Bũrũri ũcio nĩguo nderĩire Abraham, Isaac, Jacob, ngiuga nĩguo ngahe njiarwa cianyu bũrũri ũcio nĩ ndareka ũwĩonere no ndũkaũkinya na ikinya. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, Musa ndungata ya Mwathani agĩkwĩrwo kũu bũrũri-inĩ wa Moabi o ta ũrĩa Mwathani oigĩte. Arĩkia kũmuonia mĩaka ĩrĩa tũkerwo tũrĩ tũgathomerwo twĩrwo mĩaka na tũrecirĩria nĩ kwaga gũkinya igana na nĩ gũka hau ĩkinyĩte ona angĩkorwo ndĩreka gũkinya 90. Mũthuri ũcio rĩrĩa twathire na tugĩte twathiĩ mahoya andũ a Ngai heane karũgano kanini tugĩte twathiĩ mahoya kanitha-inĩ no twakinya kũu tũtiahoire twakorire tũgĩkire tondũ tuonire kwaingĩra na kanju akaba kĩrĩte kĩremba kĩigathĩ agĩtwĩta ciana rĩu agĩtwĩkara twĩtuĩte tũrĩ athĩnjĩri na twĩkũhoya agĩtwanjĩrĩria kĩrĩra agĩtũteithĩka andũ a Ngai tuonagia story ĩyo ĩrĩthira thaa cigana nĩ tondũ nĩ ũramaka nĩ tondũ arakiraga kuonithia ngwĩraga toni nĩguo ngwĩraga toni ngamwĩra ũcio nĩ mũthuri ndakorire atĩ mĩaka yake aratwĩra atĩ he mũthenya akomaga hekalu-inĩ every week akomaga hekalu mena athuri angĩ na ithuĩ mũndũ wa Ngai mathaa merĩ matatũ mana thimũ nĩ ũroria kana WhatsApp nĩ kũrĩ mũndũ gwethire nĩkĩ tondũ ndingata icio cietĩtwo na rĩtana rĩa Ngai ngũhoya njũge ũũ ngoro-inĩ ciothe cia kĩbamĩrĩ ngoro-inĩ ciothe cia kanitha ngoro-inĩ ciothe cia arata no tũkorwo tũkĩigua nĩ tũruthĩte no ũrĩa ũhurũkĩte o ta ũrĩa twaina rwĩmbo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩ nĩ kũrĩ andũ magacangarara ta riũa nĩ tondũ wa ũthingu wao harĩa baba witũ arĩ kĩrĩa tũngĩmũhoera no acangarare tu nakĩo kĩhurũko kĩrĩa Ngai ekũmũhe gĩgatũmwo na ithuĩ mũthenya ũmwe twakinya agatũtũnga ta andũ acio ciũmbe icio ci igũrũ itũngaga andũ arĩa athingu. Ngai aromũrathima na mwĩke wega baba itũ nĩ kũhurũka ahurũkĩte na Ngai amwĩke wega reke tũhoe. Mwathani twagũtĩa nĩ tondũ wa kĩndũ kĩmwe we ũnyitĩte kĩanjĩrĩria kĩa matukũ na nĩguo ũkoragwo na kĩrĩkĩro gatagatĩ-inĩ ka haha nĩguo heaga mũndũ mũtũrĩre wa gũtũũra amoka matua ndungata matungatagĩre andũ na matungatagĩre bũrũri. Ndungata ĩno ũrĩkĩtie kũhurũkia Mwathani wĩra ũrĩa wamũheire rĩtana rĩrĩa wamwĩtĩte narĩo nĩ tuonete Ngai akĩrĩrutithia wĩra thĩinĩ wake aciarĩte njamba thĩinĩ wa kanitha arerete njamba thĩinĩ wa bũrũri atuĩkĩte njamba gatagatĩ-inĩ gake rĩ Mwathani ona korwo nĩ kũũko angĩũka haha tũmũne microphone angĩaria uge nĩndĩkĩtie wĩra wakwa kĩrĩa njĩkĩte rĩu nĩgetha ngahurũka hamwe na baba nĩgũthiĩ thiĩte ngakoma na ngahurũka. Nĩ twahoya bamĩrĩ ĩgĩe thayũ twahoya kanitha ũgĩe thayũ twahoya bũrũri wothe wĩtĩkĩre atĩ ndungata ĩno nĩrĩkĩtie gũkoma na ĩkahorera na rĩu kumania na rekeno Jehova mĩbango ĩyo ĩngĩ yothe ĩngĩkorwo ĩho Mwathani we nĩwe twehokera tuoka thĩnjani ya kwanjĩrĩria kũmũhe a good send off kũmũtwara harĩa athiĩ ahurũke nĩgetha Ngai wa kiugo ciugo cia kwĩhinge na tondũ Mwathani Ngai wa kĩgongona nĩ tũĩ ngoro cia bamĩrĩ rĩngĩ nĩ iritũkĩirwo ndahoya we ũhonagia ũhonie ngoro ciao naguo kanitha waku Mwathani ũhonie na ũhonie meciria maitũ nĩ twagĩgũtĩra Mwathani na tũgũgũtĩra nginya ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ tondũ mĩaka ĩrĩa ũratũheire nĩ tũronete kĩndũ kĩa goro na gĩa thahabu kĩrĩa kĩrarĩ thĩinĩ wa baba witũ kwenda-inĩ kwa Ngai nĩ Ngai mũtheru na Ngai wa mũtheru twahona twacokia ngatho tuge amen. Ona we gũkũhoera ũtungate mũno na ũgakinya mĩaka ya kũhurũka ndũkanakinya mĩaka ya gũkua. Andũ arĩa makuaga nĩ arĩa makuagĩra bara-inĩ nĩ arĩa makuagĩra mĩtaro nĩ arĩa makuaga na gũkũ marwarĩte mĩrimũ mĩingĩ ĩkamanina na ĩkamatindĩka no arĩa makomaga nĩ arĩa makomaga metha-inĩ wa Kristo. Ngai arohe baba witũ kĩhurũko gĩtathiraga tuge amen. Asante sana. Tumekuwa na mambo mengi. Poleni sana family. Tumehudhuria miaka mingi. Na tukile murata witũ muno na murata wa andũ aingĩ. Twanathiĩ kuo agatũhoera mũno tũguo Bishop oiga. Nĩ mũthuri ũratwendete na nĩ mũthuri tũrona matunda ma wĩra ũrĩa mwega arutĩte. Ndĩraririkanaga ona kwĩ hĩndĩ twathiĩte kwarĩ gatene tũthiĩte igongona rĩarĩ kũrĩa mũciĩ mahoya-inĩ akariganĩrwo nĩ rĩtwa Karangu kwarĩ tene ambire akĩrũgamia nginya ambe aririkane nũũ tũria gwĩtagwo atĩa na nĩndirikanaga Chege arĩ hakuhĩ akĩmwĩra Karangu na wĩhokeku wa Ngai nĩ mũnene tondũ nĩ mũndũ ũratwendete. Ũndũ ũrĩa mararigirie kuonana nake na aramũhoera mũno nĩ Mheshimiwa Njoroge Athuri marĩ na mũtungatĩri Peter. Ngwendaga Mheshimiwa tugeithanio na gĩkoro imwe tu na Ngai nĩ agũtũrathima. Bwana asifiwe. Kanitha wa Macakaya mũrĩega. Niĩ hatirĩ ũndũ mũnene ingiuga tiga njugire Ngai ahe mũthee witũ kĩhurũko kĩega rĩrĩa tũrarĩ kuo na mũtungatĩri Peter
na Chege na Mheshimiwa Sara muthenya turirikanirie unini witũ ũrĩa marĩ na baba witũ Bishop Musathũ kũrĩa Mathare na ũrĩa matũrerire na kiugo kĩa Ngai. Na nĩ atũthomeire Biblia mũno agĩtũhunjĩria na tũkĩrĩa hamwe. Twarĩkia tũgĩtigana. Na Peter nĩ abangĩte macemanie na mũthee tondũ nĩwe woririe nĩenda gũcemania na mũthee wakwa na athuri ĩngĩ erĩ atatũ akũrũ. Aratũtigĩire kĩrathimo na mũthuri mwega thĩinĩ wa gĩthomo gĩa Korinto kũngĩtarwo andũ arĩa ega piũ na gĩtugĩ kĩa gĩthomo gĩkĩ gitũ Archbishop mũndũ ũmwe wa andũ acio nĩo gĩtina kĩa ũhoro ũcio. Ararĩ mũndũ very honest, ndiĩ ndona ngĩndacekania na mũndũ honest ta baba wa Sara Kĩmũnyi, ndirĩ ndona na ndiũĩ kana nĩngakuhĩrĩria kuona. Koguo nĩkĩo njugire njũke nyitane na family na nĩtũgakorwo hamwe na inyuĩ mũthenya ũrĩa ũgũcetwo nĩngoka. Ngai na thayũ, kanitha wa Ngai, Ngai na thayũ family, tũmwendete. Asanteni sana. Asante. Ndĩkorwo hana na ũndũ ũngĩ nĩndĩrenda gwĩta mũtungatĩri Peter wa Gatanga nĩwe ũgũtũmenyithia hau hangĩ ũrĩa tũgwĩka na Ngai nĩagũkũrathima ũkandungata. Asante sana Karangu, thank you sana Bishop. Nĩtondũ wa ciugo njega. Na rĩu mũgeithie inyuothe na ngiri cia andũ a Mwathani mũrĩega. Mwathani witũ agocwo, Ngai witũ aromũrathima mũno na mwĩkega nĩ tondũ wa gũka kũrũgama na family na ihinda rĩrĩ rĩakorwo nĩ iritũ mũno no Mwathani arĩ na hinya. Amen. Rĩu tũtigũkorwo na maũndũ maingĩ mũno haha no nĩ tondũ wa andũ aitũ akanitha ũrĩa mũthee aratongoragia nĩngwenda gwĩtĩkĩria erĩ makĩaria tafrika Karangu nĩ kũmahete. Nĩngwenda kũmetĩkĩria tondũ nĩmũĩ atĩ baba witũ ararĩ Archbishop na mũndũ arĩ Archbishop githĩ ti kuuga nĩ akĩrĩ na kanitha iria aragĩtongoragia. Rĩu ngwenda gwĩtĩkĩria Bishop na akĩariũke akĩrehe rĩũmĩrĩria rĩake na rathiranthi ciake na tũgĩthiĩ na mbere. Karibu sana Bishop. Mwega thĩinĩ wa Mwathani. Bwana asifiwe. Amen. Ngai amũrathime nĩ ũndũ wa gũka. Ngoro yakwa nĩ njega ona gwakorwo nĩ ndigĩtwo nĩ baba no nĩ ndĩhokete. Ngai ũrĩa aramũrehire aramũkinyia harĩa akinyĩte ũmũthĩ na aramũhurũkia nĩ hamwe na kanitha nĩ egũtũtwara kinya tũkinye harĩa guoko gwake athondekete nĩ ũndũ witũ. Ũrĩa ingĩenda kuuga no atĩ twĩna andũ aitũ a kanitha wa JPC tondũ mũthee nĩ akoma aitũ nĩ akoma ahurũka mũtigakomie kanitha. Mũndũ wĩna ũndũ ũngĩ o wothe abangĩte eciria-inĩ kana ngoro-inĩ yake ũtatwaranĩte na ũrĩa baba witũ arendaga, menye nĩ atĩ ũhoro ũcio ũgũkorwo naguo nĩ waku. Ĩtĩkĩrai mũngĩenda na mũngĩtĩkĩra tũnyitane ithuothe tũtwarithie kanitha ũrĩa Mwathani wĩra harĩa mũthee arakinyirie wĩra tũthiĩ kinya ona ithuĩ tũrĩkie nĩgetha tũkaina rwĩmbo atheru marĩkia wĩra watho nĩ mambate igũrũ makamũkĩre mũcara mũyũ ũrĩa maigĩirwo. Na nĩ ũgwati mũno ũngĩthiĩ ona bengi kũruta ona ũkorwo ũkuĩte kĩbandĩ gĩaku na gũkorwo ndũrĩ kĩndũ ũigĩte kuo, ndũrĩ kĩndũ ũngĩruta kuo. Twĩ mũgũnda tũkĩhanda na o kĩrĩa mũndũ ekũhanda kiugo kĩa Ngai kiugĩte atĩ ariũ a ithe witũ Ngai ndangĩnyũrũrio, o kĩrĩa mũndũ ekũhanda no kĩo akagetha. Kei tũhande maũndũ mega marĩa mangĩtũma kanitha wa Ngai ũtũre nĩgetha gũtikanerwo kanitha ũyũ wathũkire rĩrĩa mũthuri ũyũ akomire. Ũrĩa ũngĩka nĩgetha kanitha ũrũgame ũkĩra wĩke tondũ kĩrĩko kĩu nĩ kĩanyu na Ngai. Ngai wa mũrathime ta Johana wĩrikanĩire wa Joshua na matua ma ngoro yakwa nĩ gwĩka ũrĩa mũthuri ũyũ areka. Nĩwe wanderire na kiugo kĩa Ngai
nĩ warũgamĩrĩire ũhiki wakwa, koguo nĩ baba na nĩ na njĩra ciothe kwenda kuga atĩ mũngĩtĩkĩra Ngai amũteithie mũtikareke wĩra ũyũ ũgwe, na tondũ mũndũ angĩteng'erio oragwo ona atonye gwakwa arĩa mekũmũteng'eretie. Ũhoro ũrĩa wa ma nĩ atĩ korwo wahota mweheria ume nja ya kĩhingo gĩa gwaku akoragĩrwo na kũhuja thakame ĩyo ndĩgaitĩrwo kũu gwaku. Na ithuĩ kanitha ũyũ wa JPC harĩa hothe warũma nĩ wega ũmenyerere niĩ nawe, ũngĩkagwa ndũgakorwo atĩ wagwĩrĩire guoko-inĩ gwaku. Ngai amũrathime. Thank you, Bishop. Na mweta tondu ararutithanagia wira hamwe na Archbishop wira wa utungata na wa uthinjiri, koguo marakiri hamwe nake hakuhi muno, na riu ni hari na mutungatiri maratungataga nake guku Nairobi, nake niwe ngwenda gwitikiria nigetha oke arehera birambi ciake kwa ukuhi muno nigetha ahote guthii tutirihite. Mwathani agocwo ũrĩa inyuothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, ona niĩ nĩ ngũcokia ngatho ndĩ mbere yanyu, na nĩ nguga Ngai nĩ ekĩte o ũrĩa kwagĩrĩire, ona akorwo ngoro nĩ kĩĩa na thĩna, na nĩ tugaga atĩ no matu-inĩ na no matu-inĩ na nĩ twendaga, no hĩndĩ ĩyo yakinya nĩ kũgĩa na thĩna wĩho ũthĩnagia ngoro. No rĩu mũthuri ũyũ mũkũrũ rĩrĩa tũrarĩ nake aratwĩraga atĩ ithuĩ tũrĩ ageni gũkũ na agendi, na nĩ aratwĩraga atĩrĩrĩ andũ othe rĩ mahana nyeki, na agagĩtwĩra atĩ andũ othe mahana nyeki, koguo tũikarage twĩharĩrĩirie atĩ gũkũ tũtigũtũra mũno. Koguo ihinda rĩake nĩrĩo rĩrakinyire, no nĩ aratũmagĩrĩria agatwĩra nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩ gũkũ gũtirĩ kĩndũ twarehire, koguo tũigage ũtonga witũ matu-inĩ kũrĩa indo itangĩrĩo nĩ memenyi kana igĩa na mũici ũkũiya. Rĩu ũguo nĩ aratwĩraga mũno, nĩ ũndũ ũcio ona arĩa twatigwo mũririkane o ũguo ciugo icio cia Yohane nĩ Bishop ũcio ũmaha auga atĩ twĩ mũgũnda rĩu nĩ kũrĩma tũrarĩma, na kĩrĩa ũkũhanda no kĩo ũgeka atĩa. Rĩu kĩrĩa ũkũhanda nĩkĩo ũkagetha, na Ngai atũteithie kũngĩrĩkĩrĩra wĩra ũyũ wega toguo wambĩrĩria rĩu. Ngai nĩ agũtũteithia mũno na nĩ tũgũgĩtuĩka kĩonereria kĩega. Gĩai na hinya ona inyuĩ matigwo nĩ mũthuri ũcio, tondũ ũguo nĩguo aratwĩraga atĩ njĩra noyo na hatikĩrĩ njĩra ĩngĩ temetwo. Korwo nĩ gũthinĩkanio nĩ mũndũ nĩ tũngĩanyita moko tũmũrie, no rĩu Ngai ndoragio kĩũria. Gĩai na thayũ na mũmĩrĩrie. Marĩtwa makwa nĩ Elijah Harrison kana Reverend, na ndĩ mũhonoku. Tũratindaga nake na rĩngĩ maingĩ tũkarara nake. Thank you. Muhurire ikaro hikega. Ucio rari murata wa hakuhi muno wa mzee, na nĩ thikũ nini mũno ngĩrathire kuma kũrĩ matarĩ nake, koguo arĩ ta mũtiriko wake, kwa nĩ amba ya atumia arĩa maratungataga hamwe na mzee. Tũkwenda kũrehe nyina wa Shirũ arehera birambi ciake nĩgetha tutirihĩte ũguo. Karibu sana mama, na tujitie nguvu kwa sababu ya familia. Asante. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Ndĩrona moko maingĩ marĩ na gũtirĩ mũndũ ũtarĩ nakuo. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Elizabeth Wambui wa Kamau na nĩ nyenda Jesũ, na andũ aingĩ nĩ manjĩtaga nyina wa Shirũ, na noguo wega. Na ũhoro wa Archbishop tũtingĩtĩkĩra kũwaria, tondũ tũngĩwaria ndaraigua. Ona tũngĩambĩrĩria haha twambĩrĩrie kũnyorokia, kũnyorokia wega tondũ twĩna maũndũ maingĩ. Ta niĩ rĩu ndĩmwarĩ nĩ ũranyona ndathiĩ hau kĩrĩa ũrĩa wothe tũraragia na ũrĩa maũndũ macio mothe matingĩtũteithia, tondũ maũndũ marĩa mothe mũndũ ekaga gũkũ twĩragwo nĩmo mageka atĩa, nĩmo magagũtongoria. Ithuĩ tũretĩkia atĩ nĩ mamũtongoretie. Bwana asifiwe. No he mathiko twĩrĩga marĩa ngwĩciria ona nĩ tamo ma mũico, na atwĩrire atĩrĩrĩ mũndũ ũtaretigĩra gĩkuũ. Ũguo ithuĩ rĩu nĩngĩenda kũmwĩra tũikare twĩharĩrĩkĩte ũrĩa we wendi wake ũrarĩ. Bwana asifiwe. Nĩ tondũ oigaga atĩrĩrĩ ithuĩ rĩ tũhana ta kĩro,
twana takiro aturora ogwa gatwiraga tuhana takiro uria ukagira rucini ukona ihwa rithakarite guthakara rucio kiroka ugakora rihana kuira ona ndurarienda ona uthaka uria urariho nduroneka. Bwana asifiwe. Agikiuga atiriri waciru tuhana ota mahua nirona uguo hana niraririkana ona nie ndari mwanake na ndakinyaga ona nie ni kuhoha hohete atwira ni kuhoha ahohete uguo na ithuirita ni twihugire hindi iyo ya kuhohari hindi iyo atwiragira ya kuhohari gwaku gugakorwo kuhana atia tondu na ithuĩ tukinyite ikinya tumumite thutha. The family condolences na mwikire hinya tondu angikorwo ithuĩ nĩ tuonaga tukiruga masala na nĩ uramenya nonani nĩ uramenya tutigwo nĩ muthuriro ngari kiundu kihuthu na githe turanyona Ngai nĩ andeithĩtie. Ngai ucio niwe ndiramwathĩrĩra amuturie na mwikire hinya no nĩ nginya mukorwo na inyuĩ nĩ mũkũmwenda makĩria na mũkinye nginyo cia mũthei. Nĩ njũĩ nĩ amuhete a lot of mentorship na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũmwĩka wega na mwĩkĩre hinya na ithuothe ta kanitha na arata tondu tũrĩ aingĩ twĩtĩkĩre tu ihinda ritũ rĩa kũhoha tugakorwo tuhana atia tondu tũrahoha na twĩke atia na tũme Mungu abariki. Asante Mama Shiro, tumuhurira ruhi. Thengio riu ni tukunda tukanamba guthii kwi family nigetha family yambe igituhe history ya uria muthi akoretwo tekuigua wega na riria arakihurukire. Riu ngwenda kwamba gwitikiria chairman Martin Janet nigetha nake oke turehere arata eri mwena-inĩ wa windi family nigetha tucoke tuingire mwena wa family. Thank you mtume itawagatanga mwathani Jesu arogocwo ngiye na wendo wa mwathani otogo twerwo ojoera igwoko wega toithio timo. Thank you mbere ni kurehera birabi ciakwa kuri muci uyu warata akwa na my archbishop tugi ati mwitikire gwokori na mwikaribu thini wa club ya ciana cia Koriai tondu nani ni kumuonia haria tuikaraga haria tucigagirira maundu maya uguo mwiyumie na tucokerie Ngai ngatho tondu baba witu atiga andu agima atiga heshimiwa atiga ciana atiga kanitha muthi ucio ni hiu tubati kumu celebrate na njira nene muno na ciana ici ciake cibati kwira mwathani wega ni tondu kwio matigiro maria nini ta Martin wa Janet na ni marogamite wega uguo cokerie Ngai ngatho na mukene na mwire mwathani ekite wendi wake na mwitikire oroguo ekite. Niguo yakamweke gaka nyambe njokerie mtume ngatho itawagatanga muthenya wa ira niwe turae nake kuria mochari na turatigirira maundu mothe ma Kenyatta ni marikirira na turakirikanira tukurihe mwiri guku umuthi nigetha andu aya othe na arata na kanitha bagie na time ya guka kugia na muthenya ta uyu mwega nigetha tucoke tubange muthenya wa mathiko na tubange muthenya wa memorial na maundu matiganite na nigucokia ngatho ni kuona aini arata a family mokite team JCM othe me guku tondu wa kwenda family ya archbishop no ni tukoya kamweke gaka tu twina chairman wa aini na twina mutungatiri Pastor Sir James awashwiri no tukoya kamweke tu mari ciugo igiri nigetha family tuhe o brief ya uria maragithire njari na kwao tukione mwiri titihega hau uguo Mr. Chairman Ben Githae nijui ndogia goka utu karibu sana mwathani arogocwo. Family ya Archbishop Willy atungatiri aria twina guku na arata othe a family nitagwo Ben Githae andi murata muno wa family ino riria riothe ndina maundu ndanakorwo na maundu ta maya ngiuka uguo ni nyonaga Cega wa Wili
ngona wa Kimunyi na thutha nĩ tũracokire tũragĩa ũrata mũnene mũno na Kibe. Koguo rĩu nao hĩndĩ ĩrĩa me ũndũ-inĩ ta ũyũ nĩ ngoragwo ndĩho twarĩ o hĩndĩ ya na rĩu ningĩ nĩ tuoka nĩ tondũ wa mũthee. No njugire atĩ inyuĩ mũrĩ andũ a bata tondũ mũthee nĩ amũmentĩte wega, mũkahota gũikarania na andũ, mũkahota gũikarania na arata, na nginya ona thutha ũyũ rĩu mwatigwo mũrĩ a ndigwa, no tũkũhota gũikarania hamwe na thayũ twĩhokete Ngai, tondũ makĩria ya mothe rĩrĩa Ngai eho nĩ ahotaga gũtũnyitĩrĩra na tũkehocia kĩanda-inĩ gĩake, na Ngai nĩ egũtũteithia mũno. Nĩ tuoka twĩna gacara tondũ tũrarĩ na mũcemanio tũtangĩtĩrire tũgĩthikagĩrĩria ciugo iria ikwaragio nĩ Bishop Mwangi Zakayo, na tũngĩcirũmia nĩ atĩ twĩhocetie harĩa he Mwathani maũndũ mothe bamĩrĩ-inĩ yanyu no mekũgacĩra ona mũthee athiĩte. Ũmĩrĩriai na twĩ hamwe ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ. Ngai amũrathime. Pastor Far James tũngĩaga ciugo igĩrĩ. Mwathani arogocwo, Mwathani Jesu arogocwo. Otoguo Martin yauga njĩtagwo Reverend Sir, na ndoka nĩ tondũ family ya Bishop we mwene nĩ mũndũ ona ni ndĩroĩ na nĩ arata kwa for so many years. Mũndũ gwĩtwo Chege na your sister nĩ mũĩ atĩ you have been a brother and a sister to us, na rĩrĩa rĩothe twana form ciama ũini-inĩ wa Daisy nĩ oĩ andũ aya matiĩtigĩrire gũtũtwara kwao ona gũikara hamwe na aciari na kũheo kĩrathimo, because we have done it for so many years. Na nĩ tũkwaragia na Bishop twĩ harĩa nja harĩa athuri erĩ twetigĩrĩte mũno, na nĩ twaigua akĩama nĩ gĩakinya gĩa gũthiĩ kwao, tũkahoya kĩngĩtĩra, na mũthuri ũmwe nĩ ũyũ ũhurũkĩte tondũ twakinya mũciĩ no nginya ambe kũmũikia ngĩnji ya kĩroho na ũrĩa mũikarĩte na akamũbanga, na nĩ mũkũhũthĩra ndagĩka 30 mũikarĩte thĩ hau nja nginya rĩrĩa raini yake ĩrĩ mwĩtĩkĩria gũtonya. Wakerĩ arĩ baba wa Kambũri, nake nĩ atũbangaga o ũguo, but ona tũrĩ anini tondũ rĩngĩ no twakĩgĩa guoya tũtiamenyaga nĩ gũtũmenta maratũmenta. They have given us the reason to serve, na koguo ndũgamĩte gĩikaro gĩkĩ no ngaigua ndatigwo nĩ mũciari o ta ũrĩa wakwa wĩrĩka kũhurũka, na nĩ matũgaĩire kĩndũ kĩa bata. Ũguo ngwĩra family, you are not alone, we will stand with you. Na mũrũgamĩte ona ithuĩ rĩrĩa tũtigĩtwo nĩ andũ a bata, we will stand with you. Na mũmenye gacuba ka baba wanyu kararĩ kaiyũru gatingĩrekerirwo kĩndũ kĩngĩ. Ũguo kĩrĩa aratigarĩtie no gũtũgaĩra, na nĩ mũkuona kĩrĩa aragaire. Rĩu nĩ mũkuona kĩrĩa baba ararĩ after this, tondũ nĩ gũgũka twana tũingĩ tũkuga we have shared from this great bottle. Ũguo poleni na Mungu awape amani. Asante. Tũmũ-appreciate na rũhĩ wega. Nĩ request mtume twĩna team JCM tũgĩe na mũtungatĩri wĩtwo Bernard present that church, onake Bishop Ben na ũmwe wa family ĩno. Asante. Thank you mũno Martin. Andũ arĩa othe me gũkũ, aciari aitũ ona baba aitũ Bishop Mwangi, Mwathani arogocwo mũno.